The Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing, and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. Kiumia kimwe thutha wa Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki kwiranira kwanira marĩtwa ma ekũĩrwo aria makoretwo magiakiriria tharĩkĩra cia ũtoi Lamu ari mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri. Rĩu Ministry ya Ugitiri nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria na gũcabithia marĩtwa ma ekũĩrwo 35 aria makoretwo makĩagagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Lamu. We will be giving notice to those criminals to surrender to the authorities, to the nearest police station, to the nearest military camp, to the nearest government office within a given time frame, and we are going to do that announcement before Friday. In the alternative, if they do not surrender, we will look for them and we will find them, and when we find them, we will do what we must. Ekũĩrwo aya aria nĩ raia a mabũrũri ma Tanzania, Ethiopia, Bangladesh, Kenya gatagati-inĩ ga kũngĩ magiritanĩtie na ũtoi wa kũhanda nduthũki barabara-inĩ gũtabania njũragano iria irigĩte kũhanĩka barabara-inĩ ya Lamu witũrorete Garsen ikuona tharĩkĩra cia raia matũra-inĩ ma Lango la Simba, Salama, Hindi na matũra mangĩ, na no magiritanĩtio na tharĩkĩra ya kambĩ ya mbirarũ cia bũrũri wa Amerika ya Manda yahanĩkire mwaka-inĩ wa 2020. Gatagati-inĩ ka marĩtwa na mbica iria icabithĩtio nĩ hamwe na Maalim Aiman, Ramadhan Kioko, Abdullahi Banati, Andreas Martin Mula, Ebu Amar, Suleiman Makhtoum, Yusuf Anai, Abdueli Yasin Aise, Idris Tulfikri, Sila, Ibrahim Magang Hassane, Tijana na Fahad ũrĩa raia wa Bangladesh ũrĩa no afitha wa ũgima wa mwĩrĩ. Age aria magwetanĩtio na ngero ici nĩ hamwe na Jamal raia wa bũrũri wa Tanzania, Sheikh Ngagalangala Mua Aiman, raia wa bũrũri wa Ethiopia Janagale Hutaiba, Bashir Muksal Mohmau, Abu Khatal, Malik Hakim Jones wa Ngeretha gatagati-inĩ kangĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũruta ndũmĩrĩri o yothe ĩngĩteithĩrĩria gũkinyĩra ekũĩrwo aya na arĩa makũheana ndũmĩrĩri ĩkinyanĩire nĩ magũtugwo. We will be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals. Ekũĩrwo aya mathĩtwo meneane moko-inĩ ma borithi na ihenya ta ũrĩa kwahotekana, kwaga ũguo mang'ethanĩrwo nao na marũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.